Aca. Nĩ kĩhĩri kĩa ambunge thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na atongoria angĩ a ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ kanitha-inĩ wa Worldwide Gospel Nazareth gĩcigo mbunge gĩa Kiambaa. Wa President William Ruto. Atongoria acio ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ nĩ magathĩrĩirie tabarĩra mũkũikũ iria marauga cikinyanĩirio nĩ thirikari nene guothe bũrũri-inĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu. Barabara zile zote tulikuwa tunafuata, tukianza Gachie tukielekea Gacharage, tukitoka hapo tuko Mushadha, tunajenga mahali naitwa Mushadha Kayafa, tunatoka hapo tuko na Duota Gathanga, tutokezee pale Ruaka. Tuko na barabara pia za ametuahidi anatengeneza pia watu wa pale kawaida. Tuanzie pale Kimoroni tutembee, ifungue hiyo barabara ya hapo nyuma, tuweke rami ikuje itokezee hapa Marigu, tunaweka rami hapo. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kiambaa John Njuguna Kawanjikũ, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa, mũrunawe wa Kabete James Gĩthua wa Macukuru, Gabriel Kagombe mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro gatagatĩ ka angĩ aingĩ, othe makinyĩrĩirie atĩ matikwenyenyio kuma thirikari-inĩ rĩu makiuha mũingĩ kũmanyita mbaru. President ametupatia TVET hatukuwa nayo. Tuko na KMTC inajengwa pale Karori ya more than 200 million. Kwa hivyo sisi mkiona tumejipanga hapo nyuma ya William Ruto, sisi wajinga. Tunajua ile kitu tunafaa. Tugire tugithura thirikari na nĩ nyendaga kũmũririkania thirikari ti William Ruto. Thirikari nĩ harĩa mbeca cia bũrũri icokanĩrĩire na nĩkĩo Kawanjikũ arahota gũthiĩ he kĩbeti kĩu akaruta mbia akarehe ndaraca na haha. Nĩkĩo arathiĩ kĩbeti kĩu akaruta mbia akarehe bara ya rami. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mokĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua makiuga atĩ gũtirĩ tabarĩra orona ĩmwe angĩonania ekeire andũ a kĩrĩma hĩndĩ ĩrĩa arĩ namba igĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Wamwĩra eherere hau athiĩ harĩa hatarĩ kĩbeti ũcoke ũkaruta kũbara. Niĩ njugaga thirikari thirikari nĩ ĩtangĩingĩra no ya caitani, no thirikari ici ingĩ ciothe nĩ ũgakoragwo wĩ handũ harĩkũ ũkuhĩrĩirie thirikari tondũ nĩ kĩbeti gitũ, nĩ kĩbeti gĩa bũrũri. Hakuna mtu ako na ushawishi kwa akili za Wakenya. Wakenya wataweza kujichagulia viongozi wao na wataangalia utendakazi ya Ningĩ nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya Gachagua ĩrĩa maugĩte nĩ ya gũconorithia atongoria athure kuma Mount Kenya arĩa mataraina rwĩmbo rwake gũkũ makiuga atĩ mũingĩ ũrabatara tabarĩra cia ũthii wa na mbere no ti inegene. Kuna barabara ilitujengea? Kuna barabara ilileta hapa Kiambaa? Kuna soko ambayo alijenga? Si basi barabara inaweza kuwa bei kali, shule inaweza kuwa bei kali, soko inaweza kuwa bei kali. Kuna choo alijenga mahali ambayo tunaweza itanisha na yeye. Na basi kwa nini akue anachokoza Kawanjiko ambaye ni mchapa kazi? Hĩndĩ ya igongona rĩu ambunge acio nĩ matigire kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 9.5 kũhũra njeki tabarĩra ya waki wa kanitha ũcio gũkũ makiuga no megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra makanitha guothe bũrũri-inĩ. Wakũruta. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Mnafikiri tunaweza kuja na William Ruto na ni kanisa akose kutumana?